Kwao mũhĩrĩ wega. Mũrĩega. Njĩtagwo Joyce wa mama. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na Sir James nĩ mũrata wakwa mũno. Actually nĩ twabangĩte gũka Thursday ya wiki ĩno. No ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mũthee aiguire nĩ tũroka, nake akiuga nĩ atheca. Rĩu ndoragia Sir James atĩrĩrĩ, yaani mũthee ndangĩtĩkĩra, aronire ndegũtinda agĩtweterera, arona athiage. Rĩu tũtigatĩria, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sir James, kwa mũciari ũrĩa tũkauga nĩ tũgũthiĩ, tũtikararĩria. O hau rĩciria rĩgokĩra, kaba tũgathiĩra ho. Tondũ korwo nĩ tuokire mũthenya ũrĩa twaumĩte mathiko kwa twatwarĩte chairman, nĩ tũngĩakorire mũthee. Tondũ nake mũthee nĩ aragĩthecire mbere itũ tũkĩte. Arohurũka ũhoro. Ngai witũ aromũrathima. Thank you so much. Ngwĩciria nĩkĩria hau. Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Nĩ njũĩ tũtirĩ recognized mũno because we are local station. No nyumĩte Radio Maria ya Murang'a, njĩtagwo Claire Wangari wa Wanjikũ, Madam Cecilia. We koko na ici nĩwe ũtoĩ. Waica gũkũ nĩwe umaga gũkũ. Ĩĩ Ngai aku. Mũtikĩhũre kairĩtu kau rũĩ rwega. Mwathani agocwo. Jesu akumio mũno. Njĩtagwo Nyambura wa Gĩcimũ. Ndoka mwena-inĩ haha harĩa atangathi tondũ ndona ta tũkoragwo twĩ karaini-inĩ kamwe. Tondũ hakũnegena na thimũ andũ aya marĩ mationekaga rĩngĩ no nĩ maiguĩkaga kana rĩngĩ makoneka. Marĩtwa ma wĩra nĩ wa Karĩndĩ, ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na Jesu nĩ mwathani arĩa matoĩ nĩ ndahonokire. Hũrĩrai wa Karĩndĩ rũhĩ rwega. Gwitũ nĩ haha Kangĩma, in fact ũyũ aroka na nduthi. Ngoretwo ndĩ kuo kĩndũ 2 months kuma kahinda keho, no nĩ ndĩracoka Nairobi, andũ a Nairobi nĩ tũkuonana. Nĩ ũgũkuo nĩ Saimo mũcoke Nairobi. Thank you. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the times. Andũ a Gathĩnja, andũ a priesthood na arĩa othe mokĩte nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa kumagaria ithe wa Reverend James, na ndamenya ũmũthĩ nĩ arakĩrire hau. Niĩ ndũraga ndĩmwĩtagwo pastor na twarakaranie nĩ ndĩmwĩtaga Kamau na agetĩka. Niĩ njĩtagwo Man Saimo na ndutaga wĩra na Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na tũkoragwo na kathuri getagwo Kata, gathuri gekeneri, gathuri kendete tu gũikara na thayũ, na nĩgekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka. Father, asante sana. Bishop JJ, Bishop Kuria, asante sana. Na niĩ ndarũgama haha tu o gũcakaya na kana ngĩkinyia rambirambi ciakwa kũrĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Reverend Sir James, mahinda maya maracakaya. Chani, nĩ ndakuona na ũgeithĩke. Asante sana. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njoera guoko ũguo. Nĩ twendete Inoro. Ah, ndũkĩnjoere guoko angĩkorwo nĩ wendete Inoro. Mwathani witũ arogocwo. Niĩ na niĩ ndarũgama haha wa mbere ta mũrata, njĩkĩrĩte ngũbia ta igĩrĩ ũguo, ithatũ, tondũ ndĩ mũrata wa Reverend Sir James o ũndũ ũmwe na family yao, na oho nĩ tũkĩrutithanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Sir James na Ben Gĩthae tũgĩkĩũrũra gũkũ na gũgĩthiĩ o ũrĩa gwagĩthire. Na oho njĩkĩrĩte ngũbia ĩngĩ ya kerĩ ya mũtangathi kũrĩa mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM, na ya gatatũ ta mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inoro FM. Handũ-inĩ ha maũndũ macio mothe, Sir James o ũndũ ũmwe na family, ithuĩ twarahe rambirambi citũ kũrĩ inyuĩ kuma kũrĩ mũtongoria witũ Dr. SK Macharia na family yake, o ũndũ ũmwe na atangathi othe a Inoro FM. Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũũmĩrĩria family yanyu oro na kanitha ũyũ. Rĩu ta mũtangathi, mũthenya wa rũciũ twarĩkia ngogoyo, wĩra ũcio ũngĩ ngogoyo, twarĩkia ngogoyo nĩ niĩ njokaga ngaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgoco rũriĩ-inĩ, ngakwĩra cihandĩte wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Ngatha ya Gatanga wa Njikũ wa Gĩtonga na mũrathimwo. Thank you. Na nĩ ndacoka tondũ ndaririkana ndaga kwĩgweta, hihi kwahota gũkorwo na mũndũ ũrenda wĩra wakwa na rĩu ndegwa nĩ agũbataraga na ahota gũkorwo akĩũcaria. Ndutaga wĩra kũrĩa Mwangaza TV. Nĩ igana marĩ maigua Mwangaza gũkũ Ngai. Ĩĩ, Mwathani amũrathime. Nĩ nyuma na guoya tondũ aya manjĩrire atĩ ndathire ceceni ya Gĩthweri, no nĩkuo ngoragwo, na no tũrĩ ceceni ya Gĩkũyũ ĩtagwo Kĩheo TV o ũndũ ũmwe na Mwangaza wa Neno FM. Ũngĩngora kũu nĩkĩo ndakua karamu tondũ he tũmaratathi cainaga. Ngai amũrathime. Thank you mũno. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, he mũtangathi ũngĩ ũrĩa twĩrirwo wa TV kĩũmbe wĩtagwo Karango wa Mũraya. Nĩ ngwenda ũkĩo haha Karango wa Mũraya. Nĩ mũtimũĩ, mũtikĩmuonaga na batha ũngĩnjĩtĩkĩria doctorate, koguo ona ihenya arehwo nĩ Joyce wa mama tondũ akĩrĩ gũkũ.